Ndakoithe mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Haha nĩ harĩa tũkaga tũkomanĩra kiugo kĩa Ngai tũgekĩrana hinya na tũgatuĩka a kũrora ũrutani ũrĩa twĩnaguo, tũkona ũrĩa Ngai aratwĩra na maũndũ marĩa Ngai aratũruta. Ngai angĩrogocwo. Tukoretwo tukirora topic ya ũgima wa kĩroho. Ũhoro ũcio nĩguo tukoretwo tukiruta na nĩ tũkũrĩkĩrĩria topic ĩyo kiumia gĩkĩ, tondũ nĩ rĩrĩkia kwĩna maũndũ manene Ngai angĩenda gũtũruta, Ngai angĩenda tũmamenye, na ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgunĩkĩte kana Ngai nĩ akwarĩirie thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria, na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere akĩonithania arĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũhoro wĩgiĩ kũgimara igũrũ rĩgiĩ mahoya marĩa tũhoyaga, tondũ maita maingĩ nĩ tũthiaga mbere ya Ngai na mahoya ma wana. Reke njuge ũguo, nĩ wega na reke njuge ũũ atĩ nĩ wega kaba kũhoya handũ ha kwaga kũhoya, ona kaba gũkĩhoya mahoya ma wana, tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, hoya ũrĩa wothe ũngĩhota na ũrĩa wothe ũngĩteithio, reke Ngai ekage sorting. Kwanja njĩra ĩmwe njega mũno ya mahoya nĩ atĩ rĩrĩa ũrahoya ũndũ, Ngai nĩ arehaga clarity, kana Ngai nĩ atũmaga ũmenye ũyũ nĩ wendi wa Ngai kana ti wendi wa Ngai. Ũguo ndirenda atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ uge tũgũcoka kũhoya, tondũ nĩ twaiga rĩmwe nĩ tũthiaga mbere ya Ngai na mahoya ma wana. It is true, rĩmwe nĩ tũthiaga mbere ya Ngai na tũkamwĩra maũndũ matangĩtuĩka ma gũtũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkeuria atĩrĩrĩ, korwo Ngai no acokie mahoya marĩa mothe hoyaga rĩ, mũtũrĩre wakwa ũngĩhana atĩa? Na nĩkĩo Ngai atacokagia mahoya marĩa mothe tũhoyaga, tondũ ithuĩ tuonaga result, no tũtimenyaga atĩ nĩ harĩ na process Ngai egũtũtwara through nĩgetha acokie mahoya macio tũramũhoya. Na nĩkĩo arĩ wega ũgakinyaga handũ ũkeuria, korwo Ngai acokia ihoya rĩrĩ ndĩrahoya rĩ, mũtũrĩre wakwa ũngĩkorwo ũhana atĩa? Nĩ kũrĩ mũciari ũmwe wendete ciana ciake mũno hĩndĩ ya mwathani witũ Jesũ Kristo, na nĩ athire kwĩ Jesũ na imwana ciake igĩrĩ, na akĩarĩria mwathani akĩmwĩra, mwathani, niĩ ndĩna special request ingĩenda ũnjokerie, he ũndũ mwega mũno ingĩenda ũnjĩkire. Nake Jesũ akĩmũria, rĩu rĩ, tondũ nĩ woka na ciana ici ciaku igĩrĩ, ũngĩenda ngwĩre atĩa, ngũcokerie ihoya rĩrĩkũ? Rĩu nake akĩmwĩra, mwathani, niĩ ndenda ũreke ũmwe waya agaikara guoko gwaku kwa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ guoko gwaku kwa ũmotho. Jesũ akĩmarora agegearĩte akarigwo rĩu aya nĩ atĩa marenda. Tareke tũthome rũgano rũu ibuku rĩa Mathayo 20 kuma mũraini wa 20. Ũngĩthoma Matthew 20 from verse 20, maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, kuma mũraini wa 20, na nĩ Jesũ ũraria na mũtumia ũyũ na ciana ciake. Thutha ũcio nyina wa ciana cia Zebedi nĩ okire kũrĩ Jesũ arĩ na ariũ ake, agĩturia ndu akĩmũthaitha amũhingĩrie ũndũ mũna. Nake Jesũ akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkwenda ngũhingĩrie? Akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩtĩkĩra atĩ ũmwe wa anake aya akwa erĩ magaikara, ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena waku wa ũmotho ũthamaki-inĩ waku. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mũtiũĩ ũrĩa mũrahoya. No mũhote kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa ngũnyuĩra? Nao magĩcokia atĩrĩ, ĩĩ no tũhote. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, ti-itherũ nĩ mũkanyuĩra gĩkombe gĩakwa, no gũikara mwena wakwa wa ũrĩo kana wa ũmotho ti niĩ heanaga. Itĩ icio iheanagwo arĩa mathondekeirwo cio nĩ Baba. Mũtumia ũyũ wa John na James agĩthiĩ kwĩ Jesũ ena special request, na nĩ tũĩ Ngai nĩ acokagia mahoya. No reke ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ, ti mahoya marĩa mothe tũhoyaga Ngai acokagia, tondũ acokagia mahoya with our interest in mind. Nĩ akoragwo agĩtwĩciria. Rĩu Mrs. Zebedi nĩ athiĩ kwĩ Jesũ na ariũ ake, ũguo marĩ hamwe na marathiĩ kũ make this special request. Aya nĩ magũtungatĩte mĩaka ĩtatũ, aya makoretwo me faithful. Rĩu kĩreke mwakinya kũrĩa, tondũ nĩ ndĩramenya rĩu wĩ hakuhĩ kuomoka, maũndũ maku me hakuhĩ kwagĩrĩra, gĩtĩkĩre mwathani, ũmwe aikare mwena waku ũrĩo, ũrĩa ũngĩ aikare mwena waku ũmotho thĩinĩ wa ũthamaki waku. O monaga the result, no mationaga the process. Na nĩkĩo Jesũ amerire akĩmera, mũtiũĩ ũrĩa mũrahoya. My brother, my sister, no ndiũrie, nĩ maita maigana ũthiaga mbere ya Ngai ũkĩhoya ũndũ mũna, Ngai agakũrora ũguo akamenya we ndũramenya ũrĩa ũrahoya. Na nĩkĩo akĩmoria, nĩ mwĩharĩirie ku go through the process, nĩ mwĩharĩirie kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa ngũnyuĩra?
meciragia nĩ gĩkombe gĩa soda kana gĩa kĩndũ kĩngĩ, makiuga kĩu nĩ tũkũnyua. Agĩkĩmera nĩ mũgagĩkĩnyuĩra, nĩ mũkanyuĩra, no gũtuĩka atĩ nĩ gũikarĩra mwena wako ũmotho kana worĩo, icio itiumanaga, icio iheanagwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ arĩa athondekeire. My brother na my sister, Jesu aramũria atĩrĩrĩ, are you ready? Nĩ mwĩharĩirie gũthiĩ through a process of pain? Nĩ mwĩharĩirie kũ build capacity ya kwamũkĩra irathimo icio mũraria ũhoro wacio? Kana no kũhoya ũrahoya, Mwathani tũhe mbura, Mwathani tũhe mbura, no ndũrĩ na itangi kinya rĩngĩhota kwanĩrĩrio maĩ macio ũrahoya? Build capacity. Ngai angĩcokia mahoya marĩa ũramũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, mũtũrĩre waku handũ ha kũrathimwo nĩ kwanangĩka ũngĩanangĩka. Na nĩguo Jesu amoririe, are you willing? Na nĩ maugire foolishly, I'm sorry to say so, makiuga foolishly nĩ tũkũnyuĩra. And maybe nikio James kana Jakubu niwe wari wa mbere gukua gatagate ka arutwo arĩa 12 atinirio mũtwe nĩ Herode. Nĩ tondũ wake makiugire we are ready. Na no tumenye nake Johana ũrĩa wakĩandĩkire ibuku rĩa Revelation mathĩna marĩa mothe ahĩtũkĩire, nĩ tondũ wake aranyuĩra gĩkombe kĩraigĩra no manyue. Ngai angĩro tũteithia tutanakinya handũ ha kũ make a certain prayer, tukeuria atĩrĩrĩ twĩna capacity ya kũhandwo ajeria Ngai angĩtũcokeria. Nĩ tũrahoya na nĩ twera Mwathani mbura tũhe kĩrathimo gĩkĩ, nĩ tu build capacity ya kũhandwo kĩrathimo kĩu twetereirie, kana nĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩũke kũrĩ ithuĩ na gĩtuĩke ya problem. Ngai no agĩgũcokia mahoya maitũ angĩkorwo tũrahoya na njĩra ya wana, angĩkorwo tũrahoya nĩ ũndũ wa emotions, tũrahoya nĩgetha tũhanane na ng'ania. Ĩno menya nĩ kũrĩ andũ mathire kwĩ Ngai makĩmwĩra tũhe mũthamaki tũkorwo tũhanaine na arĩa angĩ, na mũthamaki ũcio akĩmanyarira mũno tondũ ũrahoya ihoya nĩgetha rĩhanane na ng'ania. Wĩna capacity my brother na my sister ya kũhandwo anja ya mahoya marĩa ũrahoya Ngai. Korwo Ngai acokia mahoya marĩa mothe mũhoyaga rĩ, mũtũrĩre waku ũngĩhana atĩa? Mũtũrĩre waku ũngĩhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Na nĩkĩo nĩ maturity kũmenya atĩ Ngai no akwĩre aca, no akwĩre eterera, na no acokie. Na macio mothe areka nĩgetha akũharĩrĩrie, nĩgetha ũhote kũhandwo anja ya mahoya marĩa ũramũhoya atuĩke wa gwĩka. Ti mahoya marĩa mothe tũhoyaga nĩ ndĩramenya nĩ ugĩte hoya na nĩ ũkũheo, ringa nĩ ũkũhingũrĩrwo, matha na nĩ ũkuona. No ti mahoya mothe acokagia, na especially angĩkorwo ihoya rĩrĩa ũrahoya nĩ kũhoya ũkũhoya rĩtuĩke rĩa gũkũhati. Ngai angĩro tũteithie atũhe ũgĩ na tũteithie kũmachua nĩgetha tũhoyage mahoya marĩa maringanĩte na mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ. Reke ngwĩre tutihoyaga Ngai tondũ Ngai nĩ atuĩkire mũgumu sana, reke tũmũhoye nĩgetha rĩu tũgarũre meciria make. Aca, tũhoyaga Ngai nĩgetha tũmenye wiru yake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ririkana ũrĩa maandĩko maratwĩra twĩ ũmbi wa Ngai tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa wĩra mũna ũrĩa Ngai aharĩrĩirie thĩ tanombũ tũkaũruta. My brother my sister, harĩ ũrĩ wĩ mũbango-inĩ wa Ngai ũrĩa Mwathani ndĩ haha rĩ, nĩ atĩa ũngĩenda njĩke? Mwathani hingũra maitho makwa, hingũra meciria makwa nĩgetha menye maũndũ marĩa ũngĩenda njĩke harĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoe according to God's will. Na nĩkĩo Jesũ atĩrĩre tũkĩhoya tũkamwĩra ti kwenda gwakwa no reke wendi waku ũtuĩke wa gwĩkĩka. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria topic ĩno ya ũgima wa kĩroho kiumia gĩkĩ. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana wĩna ũndũ ũngĩenda tũterete, ndũkaigue hinya kwandĩka message ona kana kũhũra thimũ ĩyo ĩ hau. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania nĩ wega tũkoragwo twĩharĩirie nĩ ũndũ wa macokio ma mahoya marĩa tũhoyaga. Tondũ korwo wacokia mahoya marĩa mothe tũhoyaga, mĩtũrĩre itũ no ĩgĩe na thĩna handũ ha gũtuĩka ya kũrathimwo. Zebedi na mũtumia wa Zebedi na ariũ ake makũhoire ihoya, no matiamenyaga atĩ rĩarĩ ihoya rĩarĩ na ũgwati. No Mwathani nĩ wamerire matiamenyaga ũrĩa mahoyaga. No hoere my brother na my sister, arĩa marakũhoya nĩ ũndũ wa maumĩrĩra no matiramenya the process, ũngĩmateithia no mahe clarity igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marahoya, nĩgetha mahoya marĩa tũhoyaga makorwo me mahoya magima na maringanĩte na wendi waku Mwathani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thiĩ na mbere kũrera mĩtũrĩre itũ o gĩtuĩkaga wega. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtũkua mweri wothe wa Oktoba nĩ wathira mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ guoko gwaku kwa ũhotani gũtũkinyĩtie hau, tũkĩingĩra Novemba ona mwaka ũgĩũka gũthira Dithemba. Nĩ tũrerathimithia mbere yaku atĩ Mwathani ũgũthiĩ mbere itũ, nĩ ũgũtũhe ũhotani waku, nĩ ũkũrathima mawĩra maitũ, biacara citũ, bamĩrĩ citũ,
motungata maitũ, ciana citũ, namo maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ megũtuĩka maũhotani. Rathima ciana citũ ireka kĩgerio, ũngĩmahe ũtaũku wa maũndũ no ũngĩmonekanĩra ũtuĩke wa kũmeka wega, na nĩgetha rũtuĩke rũrĩrĩ rũrathime nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Thengiũ mũno Peter Njoroge. Amen. Ngai akũrathime my brother. Nĩ ndĩretikia nĩ warathimwo, na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona mwĩna Karathi Harlon. Wĩkĩrathimo my brother, mwĩna Patrick Iburu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Anduta my sister, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Kamore Gogoyo, karibu sana. Ngai onawe akũrathime na gwĩke wega. Julius Kamau Njoroge, my brother, wĩkĩrathimo. Ngai amwĩke wega na mũtuge na acokie mahoya manyu, and especially mahoya marĩa tũrahoya maringanĩte na wĩru ya Ngai. Nĩ ndĩmwendete, mũgĩe na wiki ĩno ũhotani, na nĩ ndamũici November ĩiyũrĩtwo nĩ tha na ũtigi wa Ngai. Guoko kwa Ngai kũu kũmũtongoretie gũtũme muone mwaka ũgĩthira na kinya tũrũge mwaka mwerũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na asanteni sana. Ndacokia ngatho.